Mũrigo wa magoti marĩa magathĩkĩirwo maũndũ ngũrani na mendekithia makĩria ma magoti merũ matigĩte akenya ũritũ-inĩ wa gũkinyanĩria mabata mao ma o mũthenya na guoya wa rũciũ rũtiũĩkaine kũngĩtuĩka nda ciao nĩ ikũhutio. Indo ciothe nĩ haicu, ici nĩ ngari cikarĩte gũkũ, ũraheo mũcara wa ciringi 400 400 ũkarigwo kana nĩ cukari ũkũgũra kana nĩ igoti ũratinio. Nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna, maguta ma ngari nĩ thĩna, ciana ciĩ mĩciĩ cingatĩtwo cukuru. Tulikuwa tunaenda Nairobi na 200, sasa ni 300 na tunashindwa. Tutakuwa tunaenda Nairobi kama mimi ni mfanyikazi nauza mtumba, saa hii hata kuenda kuchukua mtumba inanishinda. Nyongerera ya magoti nĩ thirikari ĩrĩa ĩratanywo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra kuma mweri wa 7 mwaka ũyũ yaya kũrehe gĩthukio makĩria kũrĩa akenya marathiĩ na mbere kũrikia mĩhuko yao kumana na thogora wa indo cia mahũthĩro kuongerereka. Niĩ ndĩ ta mwana biacara kamũcara karĩa ndĩronaga gatinangĩtio maita ta 10 na maita mau ta 10 ti maita ma kũndeithia niĩ, nĩ maita ma kũhinyĩrĩria. Naenda unafungua biashara vile ulifungua tu hivyo ndio utakunja urudishe ndani bila hata ndururu. Tuhana ng'ombe ĩkamĩtwo na moko ĩgathira maguta iria ĩgakamwo na buraithi ĩkaga kumia kĩndũ, rĩu nĩ kũmotorwo ĩramotorwo. Rĩu tũrĩ haha tũkinyĩte handũ ha kũmotoka. Honge iria ikoretwo igĩtonywo mũno nĩ ũndũ wa mathogora ma maguta gũcenjia nĩ biacara irahutania na ũkui na iria iratanywo kũhatĩrĩrĩka ona makĩria wona igoti rĩrĩa rĩendekithĩtio rĩongererwo bajeti-inĩ ya mwaka wa 2023 na 2024 makĩria thũgũrĩ-inĩ ya maguta. Nĩ tũraga ũrĩa tũgwĩka tondũ maguta me igũrũ gũkĩra athii arĩa tũrakua thĩinĩ wa vehicle itũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkwenda thirikari ĩtũrorere tondũ bũrũri witũ nĩ ũhianĩte ta wa moca, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũragia ũhoro wa ũkui mũno na nĩ tũremereirwo rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo maguta me igũrũ. Ona gũtuĩka nĩ watho na ũigĩrĩrĩki wa o mũkenya kũrĩha magoti, mũingĩ ũrĩa twaranĩirie naguo ũrauga nĩ ũrahatĩrĩrĩka amu matirahota kũiganania mathabu ma gwĩbacĩrĩra na gũbacĩrĩra bũrũri. Mũthamaki wa bũrũri William Ruto arore ũrĩa angĩka tondũ ithuothe twĩ rungu rwa moko make, atũrorere maguta, atũrorere mũtu, atũrorere bei ya cukuru ya ciana, nĩ gũkorwo rĩu harĩa tũrorete tũrorete handũ hatarĩ hega. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.